Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na angĩkorwo wacemania na Kikuyu News for the first time, make sure nĩ wa subscribe na karibu sana. Tũrathi ndeto cia Karen Nyamu na nĩandĩkĩra Samido ndũmĩrĩri ya mwanya mũno rĩrĩa Samido arabanga thabarĩ ya kwanjĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Amerika na UK kũrĩa agũkorwo agĩperform. Samido agũkorwo agĩperform kwanjĩrĩria wiki yũkĩte nginyagia mweri wa December mwaka ũyũ wa 2022. Karen Nyamu augĩte ciana ciake na mũini ũcio wa mũgithi Samido nĩ ikũmici baba wao mũno rĩrĩa agũthiĩ thabarĩ ĩyo. Ririkana Samido akĩrĩkĩrĩria thabarĩ yake agũkorwo agĩ-perform kũrĩa Qatar, nĩakorwo akĩmwendithĩria thabarĩ njega na gĩkeno thabarĩ-inĩ ĩyo. Karen Nyamu atũmĩra mbica ciana ciake ithatũ akiuga, poor babies will miss daddy the most, may you have a successful tour, rathimo and have fun ithe wa twana. Mbica-inĩ ĩyo nĩakorwo agĩta Samido a super dad kũhĩtũkĩra a sticker akorwo akĩmandĩka mbica-inĩ ĩyo akorwo agĩ-pass nayo ndũmĩrĩri. Wiki hĩtũku mũtumia wa Samido Edith Nderitu took to her page onake kwendithĩria Samido thabarĩ njega na makĩria agĩkorwo agĩtarĩria fans ũrĩa magũkorwo makĩgũra tickets nĩguo manyitanĩre na mũthuri wake kũrĩa Amerika, UK na nginya mwena wa Qatar kũrĩa gũkorwo agĩ-perform kwa ihinda kumagia na wiki yũkĩte nginyagia mweri wa December. Samido on his end took to his page kwera fans ake kwa heri na akorwo akĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra wĩini-inĩ wake, akiuga, my fans, my deepest gratitude to you all for making my music career wonderful and enjoyable this far. You have inspired me a great deal. I'm entirely grateful for the encouragement, support, motivation, and positive vibes. To my Kenyan fans, I'll miss you a lot for the next 2 months. I'll be away. See you again during Christmas festive season. For USA, UK, Qatar Mogithi tour, I'm on my way. For yesterday's event, special appreciation to you all. Made it for making it a colorful event. Cheers. Fans nĩmakorirwo magĩcokeria Samido thutha wake gũtiga ndũmĩrĩri ĩyo ĩkorirwo ĩkĩhutia ngoro ciao. Ngugi Mbaĩ amwĩra, awesome brother Samido, have a safe flight and may God see you through. Honestly speaking, your music inspires me a lot. I listen to them always. To mention a few, Mũrata wa Ngai, Ihoya Rĩakwa kwĩ Ngai, and Ngai wa ihinda rĩngĩ. Those songs always renew my hope as I go through my daily hustle each and every day. Be blessed, you are inspiration to many bros. Sami. Man Muirore Mashari akorwo akĩmwĩra, thanks so much bro for the opportunities. May all Jehovah above, all blessings be upon you, your way always, and safe flight, and may Holy Spirit protect and surround you always. Bila shaka we wish him thabarĩ njega na ũgima mwega wa mwĩrĩ agĩthiĩ kũrĩa UK, US na nginya Qatar kũrĩa agũkorwo agĩ-performĩra arĩa makoragwo mendete wũini wake wa nyĩmbo ici cia mũgithi. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.